Mabura ma gukungũĩra thigũkũ ya aruti a wĩra mang'etheirwo nĩ mateta ma aria matiganĩte magĩcakaya kũritũha kwa mũtũrĩre na thogora wa indo itiganĩte kũgĩa goro. Mshahara yetu iko chini sana, yani tupate kitu ambaye itaweza kufanya mtu aishi vizuri na watoto wake na nyumba yake. Angalia bei ya unga imeenda juu sana. Wewe na serikali yako tayari mmefanya kazi nzuri kwa wakulima, upande wa kuwapatia mbegu za bure, upande wa kuwapatia fertilizer. Sasa angalia matumbo ya Wakenya ambayo ni wengi wasikufe na njaa. Shilingi 10,000 kama minimum salary ya mfanyikazi wa kawaida haitoshi. Pengine wengine hawajui bei ya unga. Bei ya unga ni shilingi 150. Na zile familia sisi tumetoka tunakula paket moja kila siku. Ona gũtuĩka ya kuoneka tarĩo gatata iria-inĩ, thirikari yanĩrĩra nyongerera ya mĩcara ya gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana kũrĩ aruti wĩra a thĩ mũno ĩrĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na ũritũ wa mũtũrĩre. We have not increased the minimum wage, and so after consultation with key stakeholders, I have directed that the minimum wage be increased by 18%. Kuna umuhimu ya kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi wetu wa taifa la Kenya wanapata mapato ya mishahara ya kutosha. President Uhuru Kenyatta oroho nĩ athanĩte atĩ mbeca iria aruti wĩra maheagwo ta bonathi na nyongerera ingĩ itikarutagwo igoti angĩkorwo irĩ thĩ wa ciringi 100,000. Are concerned about increased wages and its impact on the economy. I have therefore directed the Cabinet Secretary for Industrialization to urgently convene a meeting with stakeholders so that we can explore measures to cushion our employers also from costs associated with non-labor factors. Na kuona atĩ a Kenya ingĩ nĩ maramatha mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, President nĩ ikĩtie ihoya kũgĩa na ũthũrimi wa kinyi wa ikundi iria iretha mawĩra maya kuona kana nĩ ihũtũkĩtio nĩ thirikari. Even if we are poor, let us stay with our daughters, our sisters, our children. We should not export modern slavery to Arabic world. You should also make sure that you register at the Kenyan Embassy serving the foreign country that you are in. President nĩ agathĩrĩirie wathani wake akiuga nĩ ũrehete mawĩra kuona atĩ mũrigo wa kũrĩha mĩcara wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.